Ehurire wa ndwakire waku thimu yako agithii ko nayo. Kana ni murefi woya. Murefi ndangĩhutia kindu giakwa na ndukanarie cia murefi guku. Murefi ndari kindu giakwa angĩhutia ona ingĩiga kĩha ucio ni ithe wa Edu. Wena manega Edu. Ndureke wone. Tamugurire. Ndutige wone. No nye ndona ta murefi. Nona niwe we nduri mundu mwega na niguo nyonaga wi mwega. Ndakura ni ithe wa Edu kaiga ni murefi. Okay no woya. Asa kihore itha Edu we kana niwe. Ira Edu. Ngora ndugamite haha. Hena taito ndanengerwo ni muhecimi wa ndari mwikire search. Ni horo cio ngoya gwiciria ngwikanga na ihenya. Riu no andeire we na mucikia ndukirigite. Ni mihango. Ni mihango. Riu ri. Ni mihango. Mutumia wakwa ri. Maundu areka maundu fici. Itamenya niki. Kare ya bila gituirio gukora akimaka. Riu ana akiriire ginya ndece ni kumutwara thibitari. Ndama we murwaru aca ndi murwaru. Mara ni atahika. Akoya kibiriti akaria. Akauga mucumano wanunga wega. Ndawa ya rangi wa iratu wanunga wega. Ca ucio ni kuragwo. We na yarago nu maundu bari kuraje kureya. Mitugo ira koretwo gikaitura ritu we na wiki murago na yako ni urehitire andu aingi. No ko ni ndona tari kuragwo. Nduka kujambire mutumia. Ndakwira ure hana. Rura kuja tanga ni muroge. Gibiriti akanina. Na miguu igana ona no kodaranina. Riu mwaga gya gwakia mwaki riu ni arite yothe. Ni ndura makima hau. Ma gudia mai. Mai me hau atira ngeo ya kude no ngia ndimukudi. No agakora gibiriti na hama kiona kaba hi. Na tukenaga gira ciara ni iria cukari ndikaba mwana wa cukari mundo na miguu ya gibiriti ri. Riu document no ane kenena tondu cio ndona agicigira ngari. Ici ni ciako ici cigana ici. Ndakora ko nguo ye. Ndiakwira no kuroranga ino niyo taitire ndirakwira. Ndamwikira search. Anengera ro riu hare. Tuma nake. Ihinda ka. Ikatiriri. Tono ndrona mihango mingi ri. Wethi. Ngiko guo unjitikirie thi. No ni gukuhura thimu tondu kwenda uke mucii. Twari wone kana no ukimwaririe. Niguciria. Umenye kana niki. Ona nguria ndagitari ungithoreka ng'ombe hau ndimurie atiri. No meona ng'ombe no ng'ombe ni ara menya ore ukakora ni chumbite. Ndimurie hihi eko are miguu ya gibiriti tumenye niki thina iyo. Ndagitari wa ng'ombe we network ntoko thuka mutwe. Gura mundu mane kure womereria. Asa womereria. Ona ayu gwari okuo. Tukwaranĩria. Na makano eke ururu go thimu yakwa niki arekana nayo. Kairetu. Ati kairetu. Oh ni princess. Kwa sababu jile letwa. We oyo ni wa Edu. Tukisoneka. Na ile tu kenya wa Edu tu beta kairetu. Do we bia kaya kuri akere kata kairetu. Wamenya na kina ndahura na thimu ina kogo niguo mwitanaga. We niguo mwitanaga. Aca. Oyo mwitanaga tuiretu aha. Aca. Niwe ndewa we kairetu nyina wa Edu thikũ ici kairetu. Tareke gwiri undu umwe. Tacokia thimu yakwa. Thimu iko. Tacokia thimu itana kwenja wa Edu. Nitakunyoa. Thimu iko aje thimu jokie herimu yako ndenayo. Thimu yako yuma haha. We wauma nayo yaga. We tatika guthaka na niwe. Na kwani ndio thimu yako. Warega kukurehe thimu ndugacoke guku niguo ndakwira. Ndirenda wanani. Ni thimu yako ndenayo thimu joete. Akona ndaga toko mrefu toko no ukire thimu yako. Wa Edu ndirenda matuhuhu. Iyo thimu iuke. Please tia kunegenia. Wa Edu tia kunegenera. Ndakwira ni ndino ya thimu yaku. Urore muruguo. No kono woire thimu yaku. Dino ya thimu. Kuno menye o. Othie githaka. Takira. Ati othie ku. Othie githaka-ini o ndehere tunyanya turia tunini ni ndirenda ni. Tunyanya twa kinyina wa. No na tunyanya turia tumeraga githaka-ini tunyanya tweho tunini. Tuhana kiria. Itagwo ndu. Itagwo atia. Tuhana tunyanya tunini tuhana kiria. Darathini. Good. Ndenda tuna ni ukumenya kuri ukuruta. Ndigo githije kula tugurago. Ndukagure utue.
Na rehe thimu yakwa. Thimũ yaku nĩ ndĩ. We thiĩ ndaiga thimũ yũke. Tindagia na ndĩraria nawe ki. Kai. Makai kuga thimũ yakwa. Tamba utige ona ndakenio nĩ rĩrĩ. Aturenda kĩ? Tujaja. Na nĩ ngũka. Ego thigo twatha mũtitũ. Nuna tunyere tuhanaga ndara thimũ. Mo mwikarĩire. Ego gwĩtigĩra. Ndamurathiĩte tunyanya. Na wĩtigania kana ũrege. Nĩjũ ndangĩakũrehe akĩmenya. Tũraragia. Ona haro no acemanie nayo. Ndakwĩra. Kũrehe no nginya ngĩrehe. No kire kĩrambo thimũ yaku yake. Ona nĩguo ndarigwo. Yangĩcoka amenye mĩbango ĩyo angĩrora thimũ yaku. Akumenya naki. Hata kinita kĩu kwandĩka message tũrandĩkanĩra nao. We, network. Sawa, bana. Weka wega. Nĩ wĩra ũranjirie wa kũhũra kamera kana nĩkĩ? Gũkĩanjia aingĩ ũka kũhũra na thimũ akĩrĩ ũndũ ũmwe. Ĩhĩ uga wĩna ũndũ ũngĩ kana wĩna agenda ĩngĩ woka na ndeto cia atĩ nĩ ũrenda kuona mwana wakwa nĩ atĩ ũrenda itũrũrũka ciheane nĩkĩ ũrenda Kũthũire mwana waku. Ndĩgĩthũire mwana rĩu ndĩmũrerete agakinya hau na ndũrũ wa muona nĩ hĩndĩ wamenya nĩ ndĩmũthũire. Ũyũ nĩ ũru kũmenyera mwana hali yake. Ingĩgĩũka na ngiri. We Kitirithi wĩna ũndũ wĩnaguo ũtarenda kuga na ndiramenya nĩ ũrĩkũ. Ndũngiuma out of nowhere ũke kwaria ndeto cia mwana wakwa. Nĩ sawa ndagĩtiga. No ngũka. Thiũke niĩ ndigũkũgiria. Nĩ ngũka. Ndakinya kwa Waĩndu. Thiĩ na wakinya ũmũgeithie. Sawa. Nisaidie na change. Sawa, asante. Cirari ciana ithano na ndĩrakĩona ha tũrarĩhire ithathatũ. Kau kangĩ karatũmĩtwo nĩ Njaramba nĩ ũragĩkĩrire hau? Ngwĩciria anga nĩko karakĩrehe confusion. Sawa. Mas. Jambo Kenya. No ramatungatĩra. Yani mũrebi nginya thaa ici wĩ mũrebi? Rĩrĩ nĩ cravings cia mwana. Nĩ ũrathũkia maica maku. Mathũkire tene ona ngwenda gũkũria tene. Nĩ wĩna bata na gũthũki maku ngoni. Wĩna mĩaka igana mũrebi? Wĩna mĩaka igana? Ndingĩaga tũkũmi tũtatũ. Wĩna no waingatire mũtumia? Agĩkua. Nĩ kũmũkua kwĩra kana nĩ kũmũingata mũingatire? Ndamũingatire agĩkua. Rĩu thaa ici wagĩgũkorwo wĩ kũnene mũno. Tarĩ andũ a rika rĩaku meni? Very nice. Very nice. Tege gwĩre Mesh. Nona mam agenia mũno. Tondũ wa rĩrĩ ma cravings. Ndaigua atĩ nyonire ndarenda kuona thimũ. Nĩkĩo ona ndinyuĩte nĩ thĩna. Cravings cia mamu wanyu tigana nacio. Nĩ thimũ ya maica maku nĩ mwagĩ gũthondeka. Thimũ yake njire ndendia. Rĩu ndĩra tondũ arona kĩndũ agatahĩka. Ndakwĩrire ũtigane na njohi, ũke tũikare thĩ tũmenye ũrĩa gũgũteithĩka. Okorwo nĩ wĩra, wandĩkithio wĩra, ũmenye harĩa ũrĩonaga kĩndũ. Rĩu wĩ thaa ciothe, ndirĩ ndakuona mũrebi ũtarĩ mũrebi. Ndirĩ ndakuona ũtarĩ mũrebi. Hingo ciothe ũkorwo wĩ mũrebi. Tigwenda Mesh. Mbarehe merĩ. Nĩ ũraikara maica moru mũno. Angĩkorwo ũraiya nginya thimũ ya mamu wanyu rĩ, nĩ oĩ ũguo? Tikũiya nĩ atarenda kũmĩona. Rĩu ona ndĩrahoya Ngai ndakende kuona TV icio nĩ wiki igĩrĩ gũkorwo ndĩtua hatarĩ okwarĩrĩria. Reke ngwĩre ũgũthũkia maica maku ũru mũno ũndũ ũtakahota kũmathondeka. Nĩguo. Merĩ. Ndirĩ na merĩ. Na nĩ merĩ kura ndingĩkũnengera. Nĩ ngwaria na mama wanyu tuma na mama wanyu. Rĩu ta rĩu project ndĩ nayo hau nĩho ngĩrathiĩ kũruta wĩra. Ũhoro ũcio waku ndikwendania. Nĩgoka rũciũ. Sasa. Mesh ndĩra kĩndũ. Mesh. No nginya ndakwĩrire wambe wĩcirie ũrĩa ũgũikara na maica maku. Thiĩ. Anda. Mwana agũteithie Mesh. Na ngari ĩyo ĩthiĩ ĩgwe njuge bore. Ambia mimi nini? Mesh gwakwa mũciĩ nini? Ndiye kunywa. Takunywa. No. Waithia acoka. Aha, mama yao. Yezaya. Sasa. Karibu. Akona nĩ Kitirithi. Nĩkĩo. Amenya ta ndĩtwĩ gũkũ. Ĩgu ndarigwo ta maka. We. Watũma ndĩrehe. Ĩtiguo. Ndinde hangĩ kũhũrĩra mathimũ na ndũkuoya. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ ngũri.
Ndiru mukinyithio ko. Tambo twaririe ũhoro wa rĩrĩ. Makumenya atĩ wĩna nda. Temekumenya atĩ ndĩna nda. Nĩ ndĩrathire na ndĩrekwo kĩrĩa, ndĩrekwo measurement. Test, ureka test. No ndo mwe guthimwo kiri kumisho. Ndĩramĩcwo. Na ndĩrandĩkĩrwo harĩa pregnancy. Ndĩna document iyo rĩu. Nyũroire. Ũrota gũkĩnjĩrĩte. Nĩ origi. Eni. Aũratha kana mama yao. Kwendagia kũhiga. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ. Nĩ mweri by mweri. Nĩ ndĩrĩthiaga ngĩkĩraga makuo. Ĩgatera neneho mweri. Yes. Na ndũgetĩkĩre kũhutahutio atĩ reke tuone mwana. No. Wetu nda. Komuna guoko. Ona tiga ũguo. Ithe ti mũthuri wakwa. Akĩrĩ mwana wake. Ni mtoto yake ni ngũngĩnjũria. Gũtirĩ. Client nĩ akwenda gũtũmĩrwo mbica. Nĩ ngũtũmũtũmĩra. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ. Ndirũ ĩno ĩrathakwo atĩrĩrĩ. Ndakorwo ndero ũyũ we nĩ wanjĩra nĩ tũraheo down payment ya milioni ĩno. Ĩmwe. Andũ aitũ. Andũ aitũ. Ndĩ na ngiri 200. Nĩguo ngũmwĩraga. Mũndũ 250 nake arĩ 5. Nona milioni ĩmwe na nĩguo ndakorwo ndero ũyũ. Milioni 1. Wĩna ngiri ciaku ici. Ikengeici. Nawe ikengeici. Ndĩramera hau nĩ waratũhinyĩrĩirie. Tuongerere. Ngũrie. We nĩ ũrathiĩte nĩ ũramecirwo. Why you measured? We nĩ ũramecirwo. Aha. We nĩ ũrĩte mĩtĩ ya gĩbiriti. Mũndũ akauga yes kana no. Nĩ ũrĩte mĩtĩ client. Nĩ ũrĩte mĩtĩ ya gĩbiriti. Aca. Nĩ ũrĩte. Aca. Nĩ ũnyuĩte ndogo ya kando. Aca. Nĩ ũnyuĩte. No nyue. We nĩ ũkwenda gũkorwo nĩwe ũroeka ndiru ĩyo. Aca. We nĩ ũkwenda gũkorwo nĩwe ũkũgĩa mwana ũcio. Aca. We nĩ ũkwenda kũgĩa mwana ũcio. Gĩtigana inani bange ndiru. Customer ũyũ umenye nĩ maũndũ mau mothe nĩ hotaga gwĩtua. Nĩ ngwĩtwo nĩ ndĩrakua ndeo, nĩ ngũtinda ngĩstress kanyũmba, mũthuri wakwa nĩ ngũmũhe pressure na ciana ciakwa, koguo mbeca iria nyingĩ nĩ ciao. Ciaku. Rĩu mbica mũgũtũma atĩa? Tondũ ndũkĩrĩ na thimũ. Ĩno ithe wendi nĩ na thimũ yakwa. Kĩ? Akinya thimũ yake haha. Nĩ kũiya. Kũiya? Ai. Kaya gĩtũire tũiya hĩndĩ ĩrĩa tũraiya. Ona kĩrĩa kĩramboa mũno. Kĩrĩa kĩramboa mũno. Nĩ atĩ ka document kau ndirakahũrire screenshot. Atĩ? Makeke. Kethimo-inĩ. Nĩ ũguo nĩ twathia. Ndiru ya haragana. Nĩ wathũkia wĩra. O rĩrĩ ĩrathiĩ kũhĩa. Ithe wa Edward akiona mbica ĩyo. Akĩmĩonete already. Ndamĩthũkia wĩra ũguo. Nĩamĩonete. Hatirĩ wĩra hau. Tauma ndĩcirie. Nĩguo kũinamĩirie. Tauma ndĩcirie menye ũrĩa ngwĩka na ithe wa Edward tondũ ĩno ũcio nĩ kũraga. Na mbeti kumuradi ko tutarĩ tũrarĩa pia taumai. Nĩ tondũ nĩ gũthiĩ gũthiaga rĩ. Reke nyambe nyumage. Akitiriri. Niona. Tũtigĩtwara nĩ ũguo. Taumai ndĩcirie tondũ ithe wa Edu gũkũ we nĩ ũkũmenya ndĩũĩ. Ndũngĩthũkĩria ndiru na ndũrĩ kĩndũ ũheaga no stress. Na wewe ũkĩgeria kũrora icio bisa we. Mũrebi. Nĩkĩ ũreka? Ndukagio. Nĩkĩ? Nĩ ndona atĩrĩrĩ. Handũ na mathĩna ma atĩ anga mami nĩ auga nĩ araiywo nĩ ndĩreka. Kandũ nĩ wĩiyĩte kĩndũ kĩa mamu wanyu. Ti kũiya nĩ thimũ yake. Ũratwara kũ mũrebi? Thimũ. Nĩyo njigĩte na fomu. Ũrendia thimũ ũrathiĩ ũranyua? Ndĩrona kĩndũ. Kuona kĩndũ atĩa? Arona kĩndũ akaremwo nĩkĩo. Akauga atĩrĩrĩ ndarakĩenda. Rĩu aremwo nĩ thimũ. Na ndĩrahoya Ngai aremwo nĩ gĩbeti gĩake nguoni. Kana TV nyambe njikare wiki. Arakũria ndarenda thimũ yake? Na ndũgatue nĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Kakũrathiĩ atĩa? Ndiramenya mami witũ arakuĩ kũheo mwana. Na rĩu ona ndĩramakinya atĩ ũcio mwana-ĩ mami witũ. Nĩ ũramenya ũrĩa ũraiga kana nĩ njohi? Okay. Ndakwĩra arakuĩ kũheo mwana. Mamu wanyu kũheo mwana? Ĩĩ. Mũndũ ũraremirwo nĩ kũrera aramũrehera-ĩ kana mwana wake gwĩciarĩra? Mwana wake araciara nĩguo ndĩraigua atĩrĩrĩ. Mwana ũcio arĩnjĩtaga mama kana arĩnjĩtaga baba kana my brother. Mami babĩrwo nĩ akũrire. Nĩ ũramenya ũrĩa ũraiga we? Tauma tũinũke. Ndĩrauma. Nĩ tũthiĩ nĩ ngũkũgũrĩra cai. We nũ kwanja? Ndũramenya nũ? We niĩ ndingĩyũmia na mahu ndĩna mbeca cia nyama nyingĩ. Rĩu niĩ ndĩ mahu. Nũĩ. Kwanja irio.
Thiĩ kana ndĩite. Tutigithie. Ũthiĩ. Tuthie nguhe cai uke wĩite wĩ mũhũnu. Ndũngĩkua wĩ mũhũtu. Ngunyite. Tauma tuthie ndiragũtiga haha. Ukira tuthie ndiragũtiga haha. Amuka. Na nĩ tuthie. Tuthie. Ĩno nyoka. Uma. Ũgũtũra ũcambithagia ciari aku na gũkũ bara. Tũthiĩ. Kuga mbui. No rugambu. Sasa tuzi. Tifagira sikunywa. Kuhuna. Siri mũndũ wa mbua mũhũnu. Rĩu mwanake agateithĩka atĩa ma? Ona ndithĩrĩtie makwa.